ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaine. Twenda kuria tiriri, Legathi ni muragani. Legathi ni muici. Legathi ni muira witu. Koguo ri matigane na Legathi. President Ruto watuhoire mwana ucio haha thoko. Ugitua tukoya mwana witu. Muthiururuke nake Kenya ngima. Watucokeirie thibitari. Theci ni wa boikatira tutigane na mwana witu. Eke mwana witu agie thayo. Mihango ya wonjoria kurugama Karatina ni nditimurano ya kiuteti. Gavana wa Trans Nzoia kurekererio na bodi thutha wa gwikio ngono ni EACC. Kweli Manueli ametufikisha, ametuwezesha, Emmanuel ametupendesha. Ni kweli si kweli jameni? President Ruto kuneana nyumba cia raithi kuri ene mukuru. Na ikaria ka Mwangi kururugana magitetia waki wa thoko. Amukira geithi cia hwaine cihandite wega thaa imwe cia hwaine gikwamukira kuma goko Communication Center kwa Inoro TV gitagwo Kamau wa Kang'ethe Lizo Agare no ciorona kiaria na cieko na maya nimo mohoro maria handikitwa mohoro matinda magethana namo thini wa Jamhuri. Karibu sana haria hothe uri. Mihango ya biashara na ukui ni thararire kwa ihinda taunine ya Karatina Nyeri. Arumiriri a mumbunge wa Mathira Eric Wamubi na aria auria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua making'ethanira igereine ria guthatia mururungano uria uguthaganitio ni arumiriri a Rigathi wa Gachagua. Ngucanio no yambiririe thutha wa mumbunge ucio gwikinyia taunine ya Karatina na gicunjie kia onjoria kuma taunine ino kuregana na mururungano ucio. Macungiriro mauma bara njukaniriro ya miario na nginya kuingatithio kwa mumbunge Eric Wamubi. Kamau wa Mwangi no ratuhingurira mohoro ma hwaine kuma Karatina. Ona kamwira mururungano uria guthaganitio taunine ya Karatina gukumithia thirikari ni kiria aikari ya Mathira marauga ni kunyarirwo kuria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua. Mururungano uyu watharara o rimwe thutha wa arume aya aria megwithaite kumirira arurungani makimenda kunina mururungano ucio. Ni ikinya riakiriirie marakara ma aikari aria mekumirite makienda kunyita itemi mururungano-ini ucio makiumururuka kuma thoko-ini ya Karatina kuria mururungano ucio gutanyitwo kwambiriria na kwambiria gwethana na mumbunge wao Eric Wamubi uria uma konenge ya tauni iyo na gicunje kingi kia ahuri biashara aria mekwihandite ati gutiko gia na mururungano. Ndigwitikiria nduka ya mundu ono mwe hingwo andu aria mekwenda gwika maandamano mathie o mucii kwa mundu makaugire bukuo no ino Karatina ni ni ngorangira na riria mamunyitokirie mamumerithia mahenya na gucoka kumudia mwaki barabara-ini nene ya Karatina guthie Nyeri makirugamia mihango yo kui barabara-ini yo. Hĩndĩ ya ngucanio ĩno biacara nĩ ihingirwo, aingĩ magĩtigĩra biacara ciao gũtharĩkĩrwo. Tukera president ni atigane na wa Gachagua na tondu ni maremanirwo nake akĩmũhagũra rĩ ni areke eharĩrĩria prepare
ni undu wa 2027 Legathi nĩ witũ twenda kũria atĩrĩrĩ Legathi nĩ mũragani Legathi nĩ mũici Legathi nĩ mwĩra witũ koguo rĩ matigane na Legathi watuhoire mwana ucio haha thoko ugitua tukoya mwana witu muthiururuke nake Kenya ngima watucokeirie thibitari theci ni wa boikatira tutigane na mwana witu reke mwana witu agie thayo. Kurumirira ngucanio ino amwe ya aikari ni magurarite ona thengia wa maabitha borithi gukorwo mekinyitie kuhoreria ngucanio iyo. Mirurungano ta uyu wa gutetera Gachagua ni itabanitio icigo-ini mbunge cia Mukurwe-ini, Nyeri tauni na Kieni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma tauni-inĩ ya Karatina, Njeta Kamau wa Mwangi. Ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtindĩkĩrĩria kũrekererio kwa mũhũranĩri ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi na mwandĩki wa mohoro wa ceceni ĩmwe bũrũri-inĩ wa Uganda arĩa mahingĩrĩirio bũrũri-inĩ wa Tanzania. Erĩ aya nĩ gatagatĩ ka angĩ arĩa marekinyĩtie bũrũri-inĩ wa Tanzania kũrũmĩrĩra cira wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro kuo Tundu Lissu arĩa mamenereirie kũnyitwo kwao na gũcokithio gũkũ bũrũri-inĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo gũtirĩ kũramenyekana na kinyi kana Boniface Mwangi nĩ arekereirio kana arĩ o moko-inĩ ma thirikari ya Tanzania. Our own citizens, Kenyans, have gone to Tanzania to observe something that is legal. They were not there illegally. They declared what they were there for. There were many. So even singling out one raises suspicion. Why him? Why have they investigated everybody else that was there? What did they say? Did their stories check out? Did everybody that go into Tanzania yesterday to observe say that they were there to observe? And why were they allowed and why was Boniface not allowed? We are East Africans. Yes. We are Africans. Yes. We have the right to visit Tanzania anytime. Yes. And Tanzanians are also free to visit Kenya like they are doing now. They are living here and doing business here in Kenya. Yes. We, the wananchi of East Africa, have got no problem with each other. Yes. It is the presidents of especially these three countries who have got a problem with the wananchi of Jumuiya la Afrika Mashariki. And when you see leaders acting accordingly, then that means that they have something to fear. They cannot repress people anymore. What happened in Kenya last year is resounding not only throughout East Africa, but the rest of the continent. And there is only so much repression that you can do before people have enough. East Africa community. The meaning of community, I don't think these leaders understand. Kũringana na mendekithia ma bajeti ya mwaka wa ũkĩte wa kĩmbeca, rũhonge rwa gĩthomo rwahota gũthinĩkana ona makĩria thutha wa ruo kũnyihĩrio kĩgĩna. Kwa mũhiano, nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, thirikari ĩbangĩte kũneana ciringi bilioni 12 na milioni 700 kũrĩ arutwo milioni 3 na ngiri 900, ona gũtuĩka arĩa marathoma nĩ arutwo milioni 8 na ngiri 200. Riu kĩũria gĩkĩyumĩria arutwo aya angĩ milioni 1 na ngiri 300 nĩ macoke marute mbeca cia gũthoma. Gĩtonga wa Wambui nĩ arageria gũcokia kĩũria kĩu. Kũringana na ũthuthuria wa thirikari mwaka ũyũ tũrĩ, namba ya arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ wa mũthingi marĩ milioni 8.2, no bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna ithabu rĩa arutwo arĩa makũgunĩka nĩ milioni 3.97. Kĩũria gĩa kũrĩ arutwo milioni 1.3 mekũrutĩrwo mbeca gĩgĩtigwo gĩtarĩ na anja. Harĩ arutwo aya milioni 3.9, thirikari ĩrabanga kũmahe bilioni 12.78. O nĩ kuuga atĩ harĩ mwaka ũmwe wa gĩthomo o mũrutwo arĩheagwo kĩndũ ciringi 2,000, ona gũtuĩka nĩguo athome hatarĩ ihĩngĩca abatiĩ kũheo 5,000, na koguo thirikari ĩbatiĩ kũheana bilioni 41 nĩguo ũndũ ũyũ ũkinyanĩre na kinyi. Mũbango wa irio cia o mũthenya mathukuru-inĩ onaguo no ũnyihĩirio mbeca kuma bilioni 3.6 nginyagia bilioni 3, ona gũtuĩka namba ya arutwo no yongererekete nginyagia arutwo milioni 2.8. O nĩ kuuga atĩ
Kuringana na ithabu rĩa thirikari, mũrutwo araheo ciringi 8 cia kũrĩa o mũthenya, mbeca iria nĩ nini. Na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, thirikari ĩbatiĩ kũrekereria bilioni 25 nĩguo arutwo marĩage o mũthenya. For 21 days, and actually learners will go to school for 181 days in the year at the rate of 50 shillings. Oho mendekithia-inĩ maya, thirikari ĩkĩrĩte mbeca cia thukuru cia mũthingi, junior na senior skuru gĩkabu-inĩ kĩmwe, na ndĩigana gũtarĩria o gĩkĩro gĩa thukuru gĩkwamũkĩra mbeca cigana na kana ikũhũthĩka atĩa. Mathukuru ma university na marĩa magũmĩirwo nĩ mathirĩ kĩondorita. Thirikari budget-inĩ ya mwaka ũyũ ndĩrĩ na mũbango wa kũrĩha ona hanini mathirĩ ma ciringi bilioni 72, na igũrũ woguo ĩkanyihia mbeca iria heaga university bilioni 8.8 iria maiguanĩire ngirimiti-inĩ ya gũcoka wĩra itirĩ budget-inĩ, na bilioni 4.3 iria merĩirwo nĩ mekũheo ona rita rĩrĩ cigũikara irio kĩranĩro. Ona gũtuĩka budget ya bũrũri ĩtanyĩtwo gũgathomwo mweri ũkĩte, thirikari ĩngĩaga gwĩkĩrĩra mendekithia ma anyiti itemi matiganĩte sekta-inĩ ya gĩthomo na gũcenjia mendekithia mayo, mwaka ũkĩte arutwo na arutani mekuona ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka makĩria rwa wagi wa mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ, President William Ruto nĩaneanĩte nyũmba 180,000 iria thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩaka cia thogora wa thĩ kũrĩ aikari a mũkuru kwa Njenga, mũkuru kwa Rubeni na Marigũ-inĩ, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya mũhuro gũkũ Nairobi. Nyũmba ici cirakwo mũgũnda-inĩ wa eka 56. President Ruto agĩũkĩrĩra na njĩra nene ang'etheri ake arĩa maraugaga atĩ nĩ wa maheni. Gĩcimo Joseph arĩ na riboti ĩno makĩria. President William Ruto ambĩrĩirie na rwĩmbo rwa gũkinyanĩria ũheani wa nyũmba 180,000 kũrĩ aikari a mũkuru gũkũ Nairobi na arĩa megwatĩire mweke wa mbere. Najua maisha yangu kutoka hapa itaenda kupandirika. Nyũmba ici cirakwo mũgũnda-inĩ wa eka 56. President akiuga atĩrĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere kuona thirikari nĩtanyĩte gwaka nyũmba 13,000 na gũcenjia ũthiũ wa aikari a mũkuru. Today I can hand over keys to citizens of our nation, people who would otherwise have never had a chance at life, that today they have keys not just to open doors, not just to open a house, but to open a home. Sisi kama serikali ya county tumefanya kazi pamoja na PS na waziri kuhakikisha kwamba kuna approvals, kuhakikisha kwamba kuna connection ya maji na siwa. Hapa tuko na health center ambayo tutaleta madaktari. Serikali ya keri President Ruto augĩte atĩ mweri wa kanana na wa kenda nĩmekũheana nyũmba ingĩ 5,000 aikari a ningĩ magĩtanywo kũgunĩka na thibitarĩ wa level 4 thoko gatagatĩ ka motungata mangĩ ma bata. Waliniambia mimi ni mrongo. Leo niko hapa. Imewezekana haijawezekana. Imetimia haijatimia. Ni ukweli si ukweli. Waki wa nyũmba makĩria ma 150 no ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa icigo citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mũbango-inĩ wa Boma Yangu, na kũrĩa Kenya makoretwo makĩrengwo mbeca cia o mweri. President akĩũria Kenya mahiũkie mĩeke ĩrĩa ĩrĩho. Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Nyinyi mnaamini kazi bila break ama siasa mfululizo? Ihinda-inĩ rĩu President nĩonekete kũnyũrũria arĩa maingĩrĩtio ũteti tabarĩra-inĩ citiganĩte cia thirikari, akiuga atĩ kahinda ga kũhũrwo ũteti no karĩ ikinya. Sisi hatuendi maandamano tena, sisi hatuendi kwa barabara tena, tuko kwa Rais William Samoei Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga. Siasa baadaye, kazi sahihi. Mimi ninasema kama mtu wa broad base, Rais 10 bila break. Munasema ni kazi bila break. Ni kazi bila break. Munasema ni kazi bila break. Hebu nione wala wanasema kazi bila break. Riboti Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ Kiambu
nĩ mahingire thoko na kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia mũnini wa komishina wa kaunti ya Gatũndũ ya Rũgongo, makiregana na waki wa thoko ya mũigana wa ciringi milioni 380 ĩrĩa ĩrakagwo nĩ thirikari nene. Marauga nĩ maiganĩire na thoko ĩrĩa makoretwo makĩenderia, makiuga ikinya rĩrĩ rĩakinyanĩirio matakuruhanĩtio. Mũmbunge wao Njoroge wa Kururia arauga egwĩka kũringana na wendi wao. Mwandĩki wa mohoro Werũ wa Mwangi ukana tigoko studio tuhende toici wega. Waki wa thoko ya Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo ĩrĩa ĩrakagwo nĩ thirikari nene rĩu nĩ ũtũngĩtio igũtha inene thutha wa onjoria thoko-inĩ ĩyo kũrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia mũnini wa county commissioner na kuuga atĩ matikwenda waki ũcio ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere. Na ihoya ritũ twĩta aikari nendia kũu nĩkuo tũreragĩra ciana, twĩna marũni, twĩna kĩrĩa kĩngĩ, na tũtingĩenda itũra rĩaku ũigue nĩ kũiya tũraiya, tondũ ningĩ nĩ wagĩa na waharibu. Tũhingĩte mawĩra maitũ tũkamatiga, na tugĩte ona angĩkorwo nĩ mweri kana nĩ gũgũthiĩ rĩ, nĩ tũkwamba kũmahinga nginya tuone suluhisho. Onjoria marauga atĩ nĩ maiganĩire na thoko ya mabati ĩrĩa makoretwo makĩenderia na kuuga atĩ matirenda thoko ĩyo ĩmomorwo thoko cia Gakoe na Gatũkũyũ citarĩkĩte. Ya Kamwangi nĩ gavana Kabogo, twatũraga barabara MP witũ, twatũraga turagĩrwo mĩaka ta ĩrĩ, na rĩu nĩ tũraigua guoya gũcoka barabara, tondũ ona gũtirĩ handũ tũngĩcoka nĩ tondũ barabara nĩ yaramirio na gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra tũkaiga wĩra nduka-inĩ gwake. Nĩ thoko ĩrĩa ĩrĩga kũrugũrio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kururia na mũmbunge wa Kapsaret Oscar Sudi mweri ũmwe mũhĩtũku, na kũrĩa yarĩ yakĩrwo bara cia kũmĩthiũrũrũkĩria, rĩu Kururia akiuga atĩ nĩ atĩĩte itua rĩa mũingĩ. Ndĩta mũmbunge wa Gatũndũ no thaa 8:50 contract ũrĩa wĩ Kamwangi ũrĩa ũrakata icio ciene na thoko yanyu nĩ ndamũrũgamia thĩ. Guokĩre ũguo maiguithanĩirie mwene kandarathi ũrĩa ũkoretwo agĩtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere akorwo akĩmĩtiganĩria ona ihenya. Akora ndĩnaguo mũthenya wa ũmũthĩ ndingĩtwĩrwo ta MP arĩa mambagia project ĩkaga kũrĩ yo ũmũthĩ mũnyaka wakwa ndĩraiya mauga matireka atĩa na kũu nĩkuo gwĩtagwo kĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Afitha a borithi kuma mwena wa Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ maikĩtie ngono andũ atatũ magĩkuruhanio na mahĩtia ma gwĩtua maabitha a borithi, gũkĩrĩkana makoretwo makĩhumba uniform cia borithi na gũthiũrũrũka nacio makĩhenagia mũingĩ. Maũndũ maya marahanĩka na waikaria mwena wa Kasarani o gũkũ Nairobi rĩrĩa marokire kũrũrũngana na kũhinga barabara magĩtetia thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa wongererekete mwena ũcio na gũtiga aikari marĩ na guoya wa gũtharĩkĩrwo nĩ mĩkora na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ arĩa nginya maramaruta muoyo. Kate Muthoni ena riboti ici makĩria. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo ekwĩrwo ya arĩa moĩkaine ta Daniel Moli, Julius Malwa na Caroline Mweni makinyirio magĩkuruhanio na mahĩtia ma gwĩtua abitha a borithi kũrĩa mahithũkĩirwo na nguo itiganĩte cia borithi, gũkĩrĩkana Daniel Moli akoretwo akĩhumba nguo ici na gũthiũrũrũka nacio nginyagia makanitha-inĩ kũrĩa acanjamũraga mũingĩ. DCI has taken over the investigation so that we would like to know the source. How did they get this uniform? And what are they doing with it? And they are not police. They have not been employed by the Kenya police. It is under investigation. But our people should also report when they see people putting on uniform and they suspect those people are not policemen. Maya magĩthiaga na mbere na aikari a Gĩthũrai marokire kwĩyumĩria magĩtetia thĩna wa kwaga thitima kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu thutha wa transformer yao gũtuthũka, ũndũ ũrĩa maugĩte ũraritũhia mĩtũrĩre yao mĩciĩ-inĩ na biacara-inĩ o hamwe na gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri mathaa-inĩ ma ũtukũ. Sasa sisi wenyewe tumeteseka, tunafanya kazi ya welding, hakuna kitu ya kuchoma, hakuna stima, tuko na watoto tunalea, hatuna kitu. Ongea ukweli tumeteseka. Watoto wetu wote wako nyumbani wamefukuzwa shule, hatuna school fees, tunahangaika.
hakuna mtu wa kututetea. Tafadhali mtuhurumie, tuletewe stima. Na kwa mwena wa Kasarani aikari methaite na mathigi marokire kurorogana na kuhinga barabara na njira ya gwakia mwaki o hamwe na guita giko kumana na kiria marauga ni kuongerereka gwa thina wa uhaguku wa ugitiri undu uria uthararitie miturire yao na njira nene makiongerera na kuga ati mateta mao matikoretwo magithikiririo. Mabwana zetu wakitoka asubuhi wakienda kazini, wakifika hapa wanauawa. Tumeitisha msaada muda mrefu sana, lakini hatuoni mafanikio. Kila wakati watoto wetu wakienda shuleni wanaona watu wakiwawa hapa. Watoto wetu jamani, si watadhoofika kiakili, hata concentrate na masomo. Hatutakubali. Sisi kama wazazi tumechoka. Kenya tunataka hapa au watu au makarau hapa Kasarani na Hunters organize venye wataweka station hapa na iwe ina operate, watu wetu wasiuawe. Juu tuko na watoto mayatima, tuko na vijana waliuawa hapa. Mwaki urio gwakitio barabara-ini ucungiriirie mihango ya uthina wonjoria tharare kwa ihinda mwena ucio, indi afitha a borithi ni mateithiriirie guthararia mururungano ucio o hamwe na kweheria indo iria ikuhingite barabara, undu uria uteithiriirie mihango icokererie o ta mutugo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Kamiti ya mbunge ya githomo nionanitie kwaga kuiganira ni macokio ma komishoni ya kwandika arutani wira TSC iguru rigie uria arutani makoretwo makiambatirio ngathi kwa ihinda ria miaka 3 mithiru. Kuringana na muikariri giti wa kamiti ino Julius Meli, TSC ndionanitie uigiririki wira-ini wayo amu niremetwo ni gutariria uria arutani makoretwo makiongererwo ngathi na njira ina utheri. Masiwadi wa Muriithi ndamukora akihariria riboti ino. Komishoni ya kwandika arutani bururi-ini TSC orege ekorete bairo mbere ya kamiti ya kithomo ya mbunge thutha wa kuremo gutariria mutaratara uria ukoretwo kibuthika kwambatiria arutani ngathi kwa ivinda ria miaka 3 mibituku na njira ya oma na waragania. Specifically in promotion of teachers, the Commission has put in place the following strategies. One, alignment with legal and regulatory frameworks. For example, Regulation 73 of the Code of Regulations and the Career Progression. A list of teachers promoted, and it's a list, the word is list, of teachers promoted in the current cycle who are also promoted in the last 3 years, including age, gender, and ethnicity. I also want to be shown and that where it appears. We need to know, for example, how many teachers are in Abadia sub-county. Of these teachers in Abadia sub-county, how many have been promoted? How many actually applied in Abadia sub-county? But what has been put here is just that 9. Chair, this appendix therefore does not communicate. Murugamiriri munene wa TSC Nancy Macharia akigeria gutariria makinya maria matacukitie kwagirithia miturire ya arutani makirumirira ngirimiti ya wiguano ya mwaka wa 2017. Kamiti ino ni iregete TSC mathie na mbere na gutariria kiuga irenda TSC mataririe isigo bunge iria arutani aya mabateirio ngathi riria mabeiro iturwa ici miaka yao na nginya ndurire iria marugamireire. Appendix 2, and we took 2017 as the baseline because that's when we promoted all teachers as a result of the CBA. The top, it is saying analysis of the promoted teachers by sub-county. But when you look at the listing, I was also keen on Busia. So I see Busia. So I need to understand the figure for Busia, which is a county, relates to which sub. Yet again, the sub-counties are appearing. But look at it critically, Chair. It is as if promotions were shared by the commissioners. Kamiti ya kithomo yugite no nginya TSC yoke ebaririe gucokia ciuria ta uria muingi ukoretwo ukiuria aingi magikira gatithio mitaratara iria TSC makoretwo makibuthira gukirikana itikoretwo ya waragania. And I think we cannot proceed until we get this data very well. We get all the information on who applied, who is due for promotion,
who has been promoted and procedurally several times. TSC mabeto thikumugwanja ni kamiti ya kithomo macoke o giikaro-ini giki ringi mari na maratathi mari na uboro mukinyaniru. Ngiribotera Inoro TV jetago masi wadia wa Muriithi. I do that. Thagio muno mase wadia wa Muriithi. Ripoti yo yaku ni yogotwo muka ria mbere mohorini maya ma Inoro hwaine. Murore ridugathi haraihu amuture ogoko na Liz Wangari. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Halo detere kawaida ai tako kwengi tiga ikithie njenga akoro tikavagara tigo thoni cio hekare nikavagara ngimana samba siende kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi ne ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, yani unafanya kazi kwa ministry, state department ama national police, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings within 24 hours and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Alright, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate Science for healthy gums and strong teeth. New Colgate Herbal with Salt combines traditional nature's herbs with a pinch of salt and Colgate Science. A natural recipe for strong teeth and healthy gums. Braja, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One, imagine kwe matatu cikwa kuma Nairobi guthikinya Juja Farm direct. Kwanja re meguka mbere. Ndigore meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ne kuirige, mai mekuo. Thitima ithe ndukio no kawaida. Hau ne hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana shara wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Mwanangu mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Urafiki kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Nitukwihenia gwa kahinda kanini tukigeria kurira maundu ati uranywa njohi niguo unine stress na kuo kunywa dawa cia kurebia nita gucina nyumba ite mutingio kira mago twetha mwina baba kago tumane maundu mariko baba ciarire muiretu na ndoe kuria turaga tuno waigera oriri ndukanine ndagika 15 ndagika 15 wagirwo ni gukorwo kiingira toro 15 at most. Ni horo mwega ni twacokereria tuthina mbere na mohoro maya mainoro hwaine.
family imwe kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ihũirwo nĩ ihoru thutha wa mũthuri wa family no gũkorwo orĩte na njĩra ĩna kĩriga thikũ nini thutha wake gũthiĩ mwena wa Moyale kaunti-inĩ ya Marsabit kũhunjia kũringana na andũ a family yake John Kinyua Mũrango anyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine kũrĩ mweri 24 mweri wa gatatũ na ona thutha wa kũhũra riboti mweri ũmwe thutha ũcio ndarĩ aroneka. Boni Wathuku nĩ aranĩirie nao na akaharĩria riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa SDM mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ andũ a family na etĩkia macemanĩtie na nĩguo gũtabania mahoya ma mwanya thutha wa mũhunjia John Kinyua wa kanitha ũyũ kũrarĩ kĩhunjio-inĩ mwena wa Moyale. Na mũciĩ mũnini na nĩ maratangĩka na ciana nini na no tũhoe Ngai ateithie mũno makĩria nĩgetha mũtungatĩri ahote kuoneka na nĩgetha acokerere mũciĩ wake na acoke athiĩ kũrĩ andũ arĩa ararĩithagia. Kũringana na mũtumia wake Lilian Wangeci mũthuri wake anyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine mwena wa Moyale mweri ũmwe mũhetũku na thutha wa gwethana nake ndarĩ aroneka. Athire Kate na kuma Thursday ya 24 March utuko Kinyua mũthĩ ndarĩ aroneka. Tugeretie nĩ njaragia na DCI wa Moyale akanjĩra no marageria na nĩ ngĩũria thirikari tondũ mena hinya wa gũtũteithia mandeithĩrĩrie kũnjathithia mũthuri wakwa. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte ciũria nyingĩ itarĩ anja kuona arĩa maikaranagia nake nĩo mahũrire thimũ makiuga atĩ mũhunjia ũyũ ndaroneka, ũndũ ũrĩa ũtigĩte andũ a nyũmba yake na kĩgirĩko kĩnene. Mũthĩ nĩ ahũrirwo kwĩ borithi Kate, neighbor wake nĩ aiguire ũhoro ũcio thaa 8 icio cia ũtukũ na agĩtuĩka ũmwe wa kwandĩka thĩinĩ wa OB na mũthigari ũmwe kũu mũrata wake nĩ andĩkire ũhoro ũcio. Tũmenyithĩtie DCI, tũkamenyithia intelligence, tũkamenyithia nginya national level ya security ya bũrũri ũyũ na nĩ maragĩtwĩra twarie na athuri akũu nĩ twarĩtie nao magatwĩra matiramuona matiũĩ. Rĩu nĩ makaire honge cia ũgitĩri mwena ũcio makĩmoria mateithĩrĩrie gwethana na mwana wao kuona atĩ makoretwo makĩheo ciĩranĩro itarathira. Kĩoguo nĩ ndĩroria Mũrukũmeni akinderio ũndũ ũyũ thĩinĩ wa kũrĩa my brother agwatĩrĩtwo mĩgwate na twĩrĩnde gũteithania namo. Rĩu no njũrie thirikari ĩtiga twĩre atĩ tiwe kũra mũndũ ũyũ arĩ kana tũtwara twarĩ ũguo. Kĩoguo nĩ tũrauga kĩndũ kĩa mbere Kinyua tũramwenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni Wathuku. Arĩmi o hamwe na atongoria kuma kaunti ya Nyandarua nĩ magithĩtie kĩene riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa rekereirio nĩ rũhonge rwa ũrĩithia na irio rwa University ya Egerton na kuonania atĩ waru kuma kaunti ya Nyandarua nĩ ũgwati atĩ tondũ nĩ cikoragwo na matigari ma ndawa iria ihuhagĩrĩrio. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha arauga riboti ĩyo ndĩrĩ na mũthingi o wothe na nĩ ya kũtũhĩngĩca twĩ ta mũingĩ. Simon Ngure ena riboti ĩno makĩria. Akiaria mwena wa Olkalao, Gavana Badilisha augĩte nĩ ũndũ wa kũmakania kuona riboti ĩyo ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa iria na irio rwa University ya Egerton hatarĩ ũthuthuria gũkuruhania anyiti itemi ya bata na ũguo nĩkĩo maumĩrĩra ma ũthuthuria ũcio matangĩhokwo. Ĩyo nĩ research ĩtahetũkĩtio scientifically na ũguo ndĩngĩheana mwerekeo wa ũrĩa irio cia Nyandarua ihana. Na ndawa iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũkũ nĩ ndawa cia iria iroretwo na ikahetũkio. Augĩte kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na ceceni ya mwanya ya gũciarithania waru mwena wa Njororoko na ũguo ĩrĩ na ũhoti wa gũkũria waru cingĩtiria tũtambi na tũrũgi hatarĩ gũbatara kũhuhĩrĩrio ndawa. Ningĩ gũkũ Nyandarua tarĩ ithuĩ twĩna seed unit ĩyo Njororoko na ĩngĩ Tumaini iria iraruta mbegũ theru iria iturenderia nginya andũ ana gũkũ Naikuru ona andũ akũra Tigoni Kiambu magĩraga gũkũ na ona mbegũ icio ciothe tũheanaga tũheaga arĩmi aitũ mbegũ akorwo nĩ mbegũ tũgũraga gwa Cereal Board na ona rũhonge rũrĩa rũroraga ũhoro wa ndawa kana pesticides
nitupatinite nao. Mwena wa Nyakio Kinangofu kuria waru cikoragio kwa wĩingĩ mũingĩ onaguo nĩ wagithĩtie kĩene riboti ya ũthuthuria ũcio makiuga ĩrekereirio na muoroto wa kũhotomia thũgũrĩ ya waru Nyandarua. Nĩmĩte waru ici kuma rĩa ndahandire January 20 ũguo nĩ mĩeri 3 ĩrathira na hũrĩte ndawa na waru tũtigakũhũra ndawa yatua mahũa uguo tugeterera itunguhie icokio mai na thĩ nigetha itunguhie uguo horo wa kuhura ndawa njuru ithu tutiui no twende kumenya ndawa ĩyo ĩrerwo ri nĩ ĩrĩkũ ndawa ĩyo njuru tondu no tukwenderea kuhura tutigutiga kuhura riu no tuhoe atuonie kana oke atwerethe nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩyo njuru turahura. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie arĩa marekereirie riboti ĩyo kuonania ũrĩa ũthuthuria ũcio wekirwo nĩ gũkorwo matioririo mawoni. Mũndũ ũcio nĩ matũhũhwe namo na ithuĩ tũtũrĩte na waru tũtũrĩmaga waru njega gũtirĩ mũgũnda tũtũrĩmaga atĩ mũnene wa kwendia kana tũkarĩma kamũgũnda kanini atĩ gaitũ ka waru cia kũrĩa ithuĩ tũrĩmaga waru tũkendia waru ĩyo atũkarĩa waru ĩyo nĩ gũtũhũrĩra wĩra ũrĩa tũrutaga na nĩguo tũtũrĩte ithuĩ Nyandarua. Nĩ ũndũ ũcio rĩ nĩ tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ ĩkomoragari ũcio rekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Ndigwĩciria no hũre ndawa njũru ngĩenda mwana ũcio wakwa wĩ Nairobi akue na kũngĩkinyĩra he ndawa ingĩ ithondeketwo itarĩ njega thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua nĩtũbatiĩ nĩ twĩrwo nĩgetha tũmenye ndawa icio ongo ti njega tũtiĩ gũcoka gũcigũra kana itigacoke gũkĩrehagwo. Kũringana na arĩmi a waru gũkũ Kinangofu kaunti ya Nyandarua mũthuthuria o hamwe na mũrekereria wa riboti ĩyo nĩ mũndũ ũkungĩtie wara na ũrĩ na itanya rĩa kũmathũkĩria rĩtwa hamwe na biacara. Ngĩribotera Inoro TV kuma gũkũ Nyakio Kinangofu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio mũno Simon Ngure kuma Nyakio kaunti ya Nyandarua. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu, mohoro nĩ maingĩ twĩ namo. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Usikubali viwabijeshi wa kuangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Kiroto ria kwigwatira service ya gwaku kiaya gukorwo kirabatara o tafarire emwe tugikinyanire wa gatatu tariki 21 mweri uyu wa gatano dukanage kunyitanira na Portman Director Ewama Properties Limited akihithuria hitho cia kwigwatira tiri kuria wiriragiria akinyitwo ugeni ni Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro TV. Mahinda nĩ maritũ na nĩkĩo rĩmwe twendaga mũrata wa gũtũkwamũra. Ithuĩ Lloyds Capital tũkũheaga loan against title deed yaku na mathaa 72 tu. Tũgakũhe nginyagia mũigana wa milioni 25 kũringana na value ya mũgũnda waku. Tũhũrĩre thimũ kũrĩ 0757 630 630 0757 630 630 wabici nĩ Juja City Mall, ghorofa ya Kerry.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwanangu, mealtime ni muhimu kabisa, na kila siku ni vita, saa zingine siwezi vumilia. Chakula bora ndio tunahitaji, cheki vile wengine nao washajipanga. Kudhibiti kwa maisha bora. Afya bora huanza na chakula bora. Andũ anini nĩ marehe ni ate wanyua njohi kana wahuthira dawa maisha nĩ maũkĩagĩra. Nĩ tũkwĩhenia gwa kahinda kanini tukageria kũrĩra maũndũ ati uranyua njohi nĩguo unine stress, na kunyua dawa cia kũrebia nĩ ta gũcina nyũmba nĩguo ingate rwagi. Rati ici nĩ mũratina, no ti mũratina ũrĩa wa kawaida ũrugĩtwo nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ, nĩ mũtukanie na dawa ingĩ cia ndũgũgio. Nitwacokereria kirindi kinene hamwe na arata ni kinyitanĩire na family ya Bernard Ndung'u uria urari ndereba ukurikanite kambuni-ini ya Royal Media Services Limited igongona-ini ria kumuhurukia gwake muciĩ itura-ini ria Kibathi ward-ini ya Gatimo county-ini ya Nyandarua. Aruti a wĩra kuma kambuni ĩno onao matinatigwo na thutha makinyitanĩra igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa magathĩrĩirie wĩrutĩri na wĩheani wake wĩra-inĩ na kũmũcakaya ta mũndũ ũrarĩ mũtugi na mwendia andũ. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia akĩmũririkana ta mũndũ ũrarĩ kĩo kĩa mwanya wĩra-inĩ wake. Mwandĩki wa mohoro Peter Mwangi nĩegwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa ahũndũkire nayo. Bernard Ndung'u arari muruti wa wira ta ndereba kambuni-inĩ ya Royal Media Services kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Na gĩkuũ gĩake kĩrehete hamwe kĩrĩndĩ kĩnene kĩrĩa kĩnyitanĩire na bamĩrĩ yake na aruti a wĩra a kambuni ĩno. Ndĩrĩa mũthaitha mwĩtĩkĩre twĩke wega, ndatũhurũkie mũndũ ũcio weka ũguo itarendaga, tumuhurukia ũguo tu nĩguo ngwenda. Nĩ matutuma na pole ciao kwĩ Nelly, kwĩ Simon na the entire family. Be comforted in the Lord. The Lord has done his will. It is well with our souls. Donato Gikonyore, Inoro TV, Inoro FM. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi wanatazama Citizen TV? Timeless Noel Bambika Show Citizen TV, mbarikiwe sana. Igongona-inĩ rĩa kũmũhurukia itũra-inĩ rĩa Kibathi thĩinĩ wa ward ya Gatimo county-inĩ ya Nyandarua, mwaria thutha wongi mamũririkanĩte ta mũndũ mumandũ na mũndũ ũrerutagĩra wĩra na kĩo na rwendo rũnene rũrĩa aratambagĩria aruna ake wĩra-inĩ na itũra-inĩ. You are my best friend, my confidant, my greatest cheerleader, and the love of my life. I'm proud, and we are proud that we given the opportunity to call you our dad. A hardworking man who loved his family deeply, always placing their well-being above his own. We celebrate the life of Bernard. We celebrate
that life of integrity and great service. Family ya muikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya RMS Ndagĩtarĩ SK Macharia mamũririkanĩte ta mũndũ mwĩnyihia na mwĩrutĩri, ũndũ ũrĩa ũratũmĩte aheke gĩtĩo kĩnene nĩ arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra nao. Ndũmĩrĩri ya Ndagĩtarĩ SK Macharia ithometwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra Rose Wanjohi, ũrĩa umagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa aruti a wĩra a Royal Media Services na kũhumba riri igongona rĩu rĩrĩa rĩtongoretio nĩ Father Suleiman Iburu kuma kanitha wa Gatoliki Parish ya Equator. Maugire mũndũ wetagwo Bernard nĩ mũndũ tarĩ ngwe, mũndũ tarĩ ũru na mũndũ respectaga kila mtu, mũndũ ũrutite wĩra na kĩo, akatuĩka mũramati wa kĩrĩa anengerwo, na maugire mena ngatho mũno. Ongo kwĩ mũndũ ukoretwo ewama nĩ ndungu aiko miaka 31 muikana mũndũ mutire mwera na kiugo kiuru tiga ngudi kiugo tutitwa tuendera ona mata. Bernard Ndungu akwĩte thutha wa ndwari ihinda iraya arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 77. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Kĩbathi Oljororok gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩkuruhanagia na mũthako wa mũbira wa magũrũ mwena wa Moro na Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matetete nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmbũiyo nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ona thengia wao gũkorwo makĩrutanĩria na nginyagia magakinyia timu imwe ciacio gĩkĩro kĩa ligi ya FKF ya kaunti ĩno. Mwandĩki witũ wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe waranĩria nao. Kĩharo-inĩ gĩa Tutwendi taũni-inĩ ya Moro nĩ kuo magana ma mbeũ njĩthĩ meyumĩragia mũthenya wa kiumia gũcanũra nyeki ngucanio-inĩ cia kũmarehe hamwe na kũnora iheo ciao. No na thengia wa mbeũ njĩthĩ aya kwĩrutanĩria mathako-inĩ matiganĩte maugĩte nĩ matiganĩirio nĩ thirikari makĩria ya kaunti ya Naikuru kuona gũtirĩ ũteithio makoretwo makĩamũkĩra thengia wa rũhonge rwa mathako gũthukagĩrwo kĩgĩna o mwaka gĩa gũthaitĩra mathako. Timu ĩno haha thĩ twĩna challenges nyingĩ mũno. Ithuĩ ta timu rĩ ha twĩna anake aingĩ nĩ students na tondũ nĩ students rĩ matirĩ bia na all times we are paying referees. This is the second time tunacheza, the third time tunacheza county level, but so far hatujawahi sema kwamba kuna hata shilingi tumepata kutoka kwa county. Hii ni sisi wenyewe tu tunajifund, ile kidogo kampuni inatusupport, ile kidogo vijana wanaokota 2-3 ndio tunajisukuma nayo. So hakuna hatuwezi kwamba kuna ile impact tunafeel ya county, but tunaifeel tu wakati tunapocheza kwamba naambiwa kwamba ni FKF ya Nakuru. But when it comes to support, there's nothing, totally nothing. Oho no matetete nĩ ũndũ wa gũthũka kwa iharo nyingĩ mwena ũyũ na makĩria kĩharo kĩa Moro kĩrĩa gĩtiganĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Twĩna kĩwanja ta Buziki na Moro Stadium gĩothe kĩna maĩ thaa ici ona ndona we mwenyewe ndũngĩingĩra. Rĩu nĩ tũrahoya mũno matũrore kũu kwa drainage makinye matũrore kĩwanja. Ndahoya FKF mahote gũtũregistera timu nyingĩ tondũ kũringana na gwitũ ward ya Kamara no timu igĩrĩ cikuo na timu cikuo rĩu ũrakorwo na imwana nyingĩ cithiĩte njohi-inĩ na kĩta kau Kasamũra. Handũ-inĩ ha Inooro TV mathako-inĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Riboti ya Joel Kimani wa Njũgũna kuma kũrĩa mwena wa Moro kaunti ya Naikuru nĩ watũtirihĩra mohoro maya ma Inooro thaa 1 kana Inooro hwaĩ-inĩ thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 15 ũguo. Kamau mena Liz Wangari nĩ megũcoka nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro thaa 3. Mwĩroreri thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya hingĩ iria tũkũharĩrie amũtita gũkũ kumago.